Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩkũharĩrio nĩ agũri na arĩmi a makandamia kuma kaunti ya Nyĩrĩ, arĩmi nĩ mahetwo mwĩhoko wa kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kumana na wendia wa makandamia mao. Kũringana na mũmbunge wa Thika ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũgũri wa makandamia ya Jango Nuts Wainaina wa Jango, thoko ya makandamia ĩkirie gũkorwo ĩkĩandandũka na njĩra nene makĩria thutha wa mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na thirikari ya bũrũri wa China ya ica ikuhĩ. Thĩinĩ wa China kwĩna population ya 1.3 billion na acio nĩ andũ aingĩ biũ, na kuga atĩrĩrĩ, tũngĩtua kũmenderia rĩ, ona tũngĩona 1% ya China kana tuge 5%, tũraria ũhoro wa kuma andũ bilioni 300 nginya 400 arĩa mangĩgũra indo cia Kenya. Koguo no twende tũ sustainĩrwo bei ya ngandania, na tondũ no tũiguaga na kũu nĩ kũrĩhagwo goro, tũgĩrĩrwo na bei njega. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi nĩ mahoetwo gwĩthema na wendia wa makandamia matarĩ makonyore, kuona ũndũ ũyũ ndwĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho na no ũcũngĩrĩrie arĩmi kũnyamario nĩ maburoka. Ikandamia rĩtarĩ ikonyore rĩtirĩ mbia, no rĩarĩkia gũkonyorwo rĩ, mbeca icio rĩ icokaga gũcoka bũrũri-inĩ ũyũ i foreign exchange kana i dollars kana euros, na mbeca icio nĩcio icokaga gũteithia bũrũri kũgũra maguta, kũgũra macini na indo ingĩ. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi aya nĩ magwetete mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ, makĩũria thirikari kwĩgeta wega na wĩharĩria wa kũmanyita guoko na njĩra ĩgwete. Tondũ rĩu ta ĩrĩa season yakinya, kwĩna idlers aingĩ mũno okorwo nĩ anake, na tondũ bei ĩrĩ igũrũ rĩ, agoka gwaku agatinia kĩhwang'a, agathiĩ agakĩburĩra mũgũnda ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.